Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya mekinyĩte igoti-inĩ rĩa Milimani maumĩtwo thutha nĩ kĩrori kĩgima kĩihũrĩte maratathi ma ũira ũrĩa merĩgĩrĩire gũtengemania mbere ya majaji mũgwanja arĩa magatuithania cira wa president. Azimio kũgerera kambuni ya watho ya Paul Mwangi yarĩire maũndũ kĩhĩri marĩa maratũmire maregane na ũhotani wa president Mũthure William Ruto na gwĩkinya igoti-inĩ gwetha kĩhoto. Mĩthingi ya cira wao nĩ atĩ wĩyathi wa IEBC nĩ wathogirwo, gĩthurano gĩtiarĩ kĩa ũma, kĩhoto na waragania na gĩtiekithirio na ũigĩrĩrĩki gũkũ makiuga kũrĩ na mwena wendereirwo. Odinga na Martha marauga IEBC nĩ yagayũkanĩte na ndĩbuataga watho wa mũkwarĩ na njĩtũkano gatagatĩ ka Wafula Chebukati na makomishona ana. Azimio ĩrauga IEBC ndĩatarire kura na kũithũrima mbere ya kwanĩra maumĩrĩra gũkũ makomishona ana aregani makĩregana na maumĩrĩra na kwĩyeherania na maumĩrĩra marĩa matangathirwo nĩ chairman wa IEBC. Raila na Martha marathitangĩra Chebukati kwanĩra maumĩrĩra mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩtarĩkĩte gũkũ kura cia icigo mbunge 27 ikĩaga kwanĩrĩrwo. Kura iria marauga nĩ cingĩacenjirie maumĩrĩra na kwage mũhotani na raundi ya mbere. Icigo mbunge iria Azimio ĩrauga maumĩrĩra macio matianĩrĩirwo nĩ hamwe na Mvita, Matuga, Kilifi ya Rũgongo, Bura, Fafi, Wajir ya Rũgongo, Eldas, Mandera ya ithũĩro, Tigania ya irathĩro, Mbere ya Rũgongo, Ndaragwa, Kapenguria, Kacheliba, Narok ya Rũgongo, Narok ya mũhuro, Narok ya ithũĩro, Kajiado ya irathĩro, Kandui, Nyakach, Rangwe, Nthiwa, Sumba ya Rũgongo na Kuria ya irathĩro, Bomachoge, Borabu, Kitutu Chache ya Rũgongo na West Mugirango onacio itianĩrĩirwo. Azimio ĩrauga Chebukati atanatangatha maumĩrĩra fomu 34A cia icigo mbunge ici itiekĩrĩtwo rũrenda-inĩ rwa IEBC gũkũ maumĩrĩra makĩanĩrĩrwo mũgarũ wa watho koguo matingĩtĩkĩrĩka. Azimio ĩratetia igoti itũgĩru atĩ president Mũthure ndakinyirie nuthu ya kura iria ciaikirio hamwe na ĩngĩ ĩmwe nĩguo anĩrĩrwo ta mũhotani. Thengia ya macio Azimio yugĩte kwarĩ na mũbango mwarĩre wa kũiya kura na Wafula Chebukati nĩamenyaga mĩbango ĩrĩa yarĩho ya kũiya kura, ũndũ ũrĩa atwarithirie na mbere. Azimio ĩrauga Chebukati ndagiririe gĩthurano gũthogwo amu arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthoga na gũcenjia maumĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo Odinga na Martha marauga gĩthurano gĩtiekithirio kũringana na gatiba, ũguo no nginya maumĩrĩra mateanĩrio. Raila na Martha marauga mahĩtia marĩa monekire matiarĩ manini na matiacũngĩrĩirio nĩ kwaga ũmenyo. Raila na Martha marauga Wafula Chebukati agĩrĩ na ũcamba wa gũthoga gĩthurano nĩ ũndũ wa kwaga kuerwo ikinya mwaka wa 2017 na kwĩyumĩria kwa makomishona na makĩregana na maumĩrĩra kũronania gũthing'ĩrĩrio kwao gũthoga gĩthurano. Chebukati aracukĩrwo kuoya wĩra wa komishoni ng'ima na kũũtua wake na kũrega gũkuruhania makomishoni othe mĩhang'o-inĩ ya ũtari wa kura atanatangatha mũhotani. Raila na Martha marauga Chebukati nĩ aregire kũmenyithia arori a gĩthurano, agent a ahũranĩri gĩturwa kĩa president hamwe na nyũmba cia mohoro maumĩrĩra ma ihinda. Raila na Martha marauga Chebukati nĩ atigithirie wonania wa maumĩrĩra ma ihinda Bomas of Kenya na gũtiramenyeka ũrĩa gwathire na mbere thutha ũcio na gũtiramenyeka wega mũigana wa andũ arĩa meyumĩririe gũikia kura. Ihinda-inĩ o rĩu Raila na Martha marauga maumĩrĩra marĩa matangathirwo matiratwarana na mũigana wa andũ arĩa maikirie kura, gũkũ IEBC ĩkĩremwo nĩ kuonania kũrĩa kura 250 ciathire hamwe na arĩa mahũthĩrire register ya gũcabithio. Oho ateti aya marauga kũrĩ na ũtiganu wa kura 140 na 28 iria ciandĩkirwo fomu-inĩ 34C gũkĩringithanio na namba ya ikia ya kura mĩtambo-inĩ ya KIEMS, na atĩ kũrĩ na fomu imwe cia 34A, 34B na 34C iria ciatharagio rũrenda-inĩ na ingĩ igekĩrwo. Hamwe na macio Raila na Martha marateta indo imwe iria ciahũthĩkire itiarĩ na mĩhũri ya IEBC. Macini imwe nĩ ciathogirwo nĩ raia a Venezuela gũkũ magĩkwa mĩtambo ya gũtũma maumĩrĩra Bomas nĩ yathogirwo na maumĩrĩra ma president matiatwarane na maumĩrĩra ma governor, ũseneta na mũmbunge wa kaunti-inĩ imwe. Gũkĩrĩ ũguo Odinga na Martha nĩ maikĩtie mahoya mao kũrĩ igoti makĩenda IEBC hamwe na Chebukati maneane indo iria ciothe ciahũthĩkire gĩthurano-inĩ, Chebukati kũheana rũtha rwa gũthũrima mĩtambo ya gĩthurano, DCI gwathwo ineane indo iria cianyitirwo na raia a Venezuela na ndũmĩrĩri iria mandĩkithirie, na DCI gwathwo ineane laptop ĩrĩa yanyitĩkanire na Joyfully Koech Kipsongos ũrĩa nĩ agent wa kĩama kĩa UDA hamwe na kura iria ciaregirwo ithũrimwo werũ.
Oho Martha na Raila marenda igoti gwathana kura iria ciaregwo nĩ ikoragwo na itemi maumĩrĩra-inĩ. Form 34A na Form 34B na Form 34C ciothe marenda ithuthurio gũkũ mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire hamwe na macini cia KIEMS ithũrimwo. Arirũkia ya Federal ya Azimio oho marenda gũteanĩrio kwa itua rĩa IEBC na Chebukati kwanĩra Ruto ta president mũthure na IEBC gwathwo gũtarana gũthũrima kura na kwanĩra Raila Odinga na Martha Karũa ta hotani. Odinga na Martha maratetia igoti kwanĩra IEBC ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩkithia gĩthurano gĩa kĩhoto ũma na waragania na kura iria ciarĩ na ũcuke iteanĩrio cieherio ithabu-inĩ na mĩhang'o ya ũtari yambĩrĩrie rĩngĩ. Angĩkorwo ti ũguo, maumĩrĩra ma gĩthurano mateanĩrio mothe na gũcokerwo werũ thutha wa igoti gwathana president mũthure ndakinyirie nuthu ya kura iria ciaikirio. Oho marenda igoti gwathana Ruto ndanĩrĩirwo gĩgatiba, certificate ĩrĩa aheirwo ĩteanĩrio na ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithirio kũmwanĩrĩra ta president mũthure. Odinga na Martha marenda IEBC gwathwo ĩkithie gĩthurano kĩerũ gĩgatiba na itua rĩa makomishona na kũregana na maumĩrĩra rĩthingatwo na gwathana Chebukati ndabatie gũtungatĩra mũingĩ na nĩ aconorithirie IEBC. Thutha ũcio marenda IEBC, Chebukati na Ruto marũgamĩrĩre hathara ya cira ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Mwangi wa Maina.